Kuhitukira ruhonge rwa kugarurira ũrĩmi nĩruo ASDSP, rungurua ministry ya Girigasha, Arĩmi kaunti-inĩ ya Kajiado, nĩmagunĩkĩte na macini na indo ingĩ cia kũgacĩrithia ũrĩmi na ũrĩithi, cia mũigana wa ciringi milioni 10, mĩhango ĩrĩa terebetwo nĩ mũnini wa gavana Martine Moshisho. Two rainy seasons failed, and right now we have food shortage, we have a shortage of water, water scarcity in the county. And through this program, we want to change the narrative. Rĩrĩ bũrũri ũrahũrana na ng'aragu kumana na mathĩna ma ũgarũrũku wa rĩera, indo ici itanyĩtwo gũteithia arĩmi gũcenjia ũrĩa makoretwo magĩka maũndũ. Really concentrate on transforming crops, transforming livestock and fisheries with an aim to have sustainable food and nutrition security in our country. Tumeathirika sana kwa mambo ya mabadiliko ya hali ya hewa, na vifaa hivi vitatusaidia sana haswa katika kurejesha maisha ambayo imeporomoka. Gwikirira ũrĩmi wa gwitiriria mimera mai o hamwe na ũrĩmi wa greenhouse no imwe cia njĩra iria irendekithio handũ ha kwĩhoka ũrĩmi wa mbura nĩguo kũhotithia bũrũri kwĩhũnia. Kama ma greenhouse itakuwa imetupunguzia kutumia maji mingi. Ni wakati wa kirangazi ambaye tunaona kuna kirangazi kubwa sana, maji yamepotea, maji yameenda chini. Na tunanunua maji kwa pesa mingi sana. Kwa hivyo unakuta hata hiyo kazi ya ufugaji inaenda, tunaenda hasara. No, na kuri ũguo arĩmi aya na arĩithi nĩ mahinyĩrĩirie gwĩkĩrĩrwo gwa tabarĩra cia kumanini na thĩna wa ũnyihu wa maĩ, ũrĩa ũmahinyĩrĩirie mũno hamwe na mahiũ mao ihinda rĩrĩ rĩa ng'aragu. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.